kaunti gikikana ikiritwo migiko no muno makiria thiini wa kaunti na Ikuru kwina migiko kenda na ikurikana mwambiriro-ini wa kiumia twikorwo tugikonio uria maundu magako magithia na mbere mwena wa Mau Summit nigetha ukorwo tugitaũkwo makiria hihi migiko matũra-ini maria mangi ikoretwo igithia na mbere atia na mubango wa thirikari na honge cia ugitiri gwakinyanĩrĩra turorekeire mambura ma kindu gwitwo Pasaka ihana atia ingwenda tukorwo tukinyitana na mundu gwitwo mutabarĩri wa mihango ya thirikari na negeto-ini kiari cio mundu gwitwo George na Tembea nigetha kwa gitutemera gi thirikari na hihi na njira na ihenya uria maundu makoretwo mahana migiko-ini na Kenya turekuga ate kuri migiko-ini kana hihi maundu rucio makoretwo mabangite maundu magako makiana atia muthenya wa rucio nginyagia muthenya ucio wa Monday na njira na ihenya labda bwana na Tembea karibu sana Kameme TV. Kaunti ya Nakuru ni moja ambayo imeweza kuwekezwa roadblock karibu 9. Kuna ni moja ya kaunti ambazo ziko katika Rift Valley region. Hali katika hizi roadblocks zimekuwa vipi na wananchi wanatisha sheria mabado ni sisi ni wale tu? Hizo roadblock 9 sio zote ziko upande wa Nakuru, ni jumla katika hizo counties mbili za Kajiado na Nakuru. Na hizo ndio tumeweka katika mipaka yetu. Lakini kuna zingine ambazo ziko ndani kuhakikisha kwamba watu pia wanapata ile masharti ya COVID-19 inaitwa protocols. So kwa jumla tuko na karibu roadblocks karibu 14 na ningependa kusema kwamba kwa sasa zote ziko active, zinafanya kazi usiku na mchana na watu wetu wamecooperate, kwa sababu wale ambao wanakuja wakitaka kuingia kwa mfano Nakuru ama kutoka, wengi wanarudishwa tu na sio wengi. Ndipo unaona kwamba wale watu ambao tunasema kusema tumeshika katika hizo roadblocks ni wachache sana, maana wengi wana cooperate alafu wanarudishwa tu. Wala ambao tumeshika sana sana wako ndani ya Kajiado na wako ndani ya Nakuru ambao labda wanashindwa kuvaa barakoa ama kusanitize ama kukazuia distance, ama wala ambao wako na bona pato wengine hawataki kufunga hapa, hao ndio tunashika. Lakini these other road ambazo zinazuia watu kuingia ama kutoka tumezidhibiti vizuri. Yeah. Maybe the main challenge pale kwa roadblock ni zipi? Kwa sasa upande wa magari hatuna challenge kubwa, na pia upande kwa watu ambao wanatembea kwa miguu hatuna challenge kubwa, maana magari comply. Watu kutembea miguu hakuna challenge, mbona mkamata tu. Lakini wale watu ambao wanasumbua sasa ni watu wa pikipiki, inaitwa boda boda. Hawa ndio wanasumbua, maana wanapita na panya routes ambazo ziko nyingi, na kumshika mtu wa pikipiki sometimes inakuwa ni challenge. So ile kitu bado tumekuwa tunafanya, unachukua registration hiyo pikipiki alafu wanatafutwa baadaye wanakamatwa. So badala ya watu, kuna unajua pia nao wanafanya kazi kwa sababu kuna wale ambao wanataka kusafiri. Kuna hiyo demand, si watu wenyewe wanajipeleka pale. Kuna mtu anataka kuvukishwa katika ile road block. So anapeana mtu wa pikipiki alafu anamvukisha. So hiyo ndio challenge kidogo. Yeah. Kesho ama kuanzia kesho tunaingia katika msimu wa Pasaka na una kaunti ambazo zimeweza kuwa lockdown within your area of jurisdiction, na pia kuna zile ambazo pia bado zile mipaka bado zijafungwa. Hali ya kuweza wananchi kujibeba siku ya kesho, hali ya usalama iko vipi kesho? Uzuri ukifunga Nakuru ni kama umefunga the entire North Rift. Kwa hivyo usafiri ni mchache. Na unajua kwamba wakati wa Pasaka ile challenge kubwa ambayo si wanayo kama washikadau usalama ni mambo ya usafiri. Kunakuwa na magari mengi sana. In fact kuna wakati watu wanafungania barabara mpaka watu wanalala kwa barabara. Hatutarajii kwamba kutakuwa na magari mengi. Kwa hivyo hapa kutakuwa na challenge. Jambo la pili, watu hujiachilia sana wakati wa sherehe. Unapata watu wanatumia tembo sana, wanakunywa pombe na wanalewa. Watu wengine wanapigana, kunakuwa na utovu wa usalama kabisa generally. Kwa sasa baa zote zimefungwa. Kwa hivyo tutarajia kwamba kutakuwa na watu ambao ni walevi. Jambo la tatu ni kwamba pia watu wanakesha. Especially kwa mkesha siku ya Pasaka wanapata watu wako na mkesha kidogo, wanaenda kanisani. Pia kanisa zimefungwa. Kwa hivyo ingawa tumeweka mikakati ya kutosha, especially ile ambayo iko lockdown na Nakuru na Kajiado, tutatarajia mambo mengi. Zile sehemu zingine pia ambao kaunti zingine ambazo ni 12, unajua kule hizo haya masharti magumu sana yako kule. Na kule pia kila county security committee imeweka ile kitu inaitwa operational order, ile ambayo kuhakikisha kwamba kutakuwa na uzito kidogo kwa hizo siku 4-5, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa yanafanyika. So kutakuwa na maafisa wa kutosha, kuna magari ya kutosha kuhakikisha kwamba wanadhibiti pia usalama katika sehemu hizo. Mwerekeri wako ugejithekie tureke gogoria kiria kia muthia nigetha tukorwo tugitiri miariano, labda wito wako kwa wananchi wakati huu ni upi kwa jetu yetu? Jambo la kwanza ni kwamba kuna watu ambao wanatusumbua kuja kuomba pass, kuomba ruhusa ya kusafiri kutoka Nakuru, kutoka Kajiado ama kuingia Nakuru.
pasi haikupatii immunity. Lazima watu wajue namna hiyo. Unaweza kuja kwangu nikupatie barua uende usafiri, haimaanishi kwamba ile barua inakupatia immunity ya corona. Kwa hivyo lazima watu wajue ni kwa nini hii sheria zimewekwa, kuzuia watu kutoka hizi counties 5 kutoka nje ama kuingia. Wajue ni kwa sababu yao wenyewe, kwa maslahi yao wenyewe. Kwa hivyo tusikuje kufurutana, mtu anataka pass, mwingine anasema anaishi Nakuru, anafanya kazi Nyahururu, anataka kuwa na commute kila siku. Hiyo ni kubeba Nakuru corona kutoka Nakuru kupeleka kule ama kutoka pale kurekesha pande hii. So watu waelewe kwamba haya masharti ambayo rais ameweka hakuweka kwa sababu ya yeye mwenyewe anataka tu kuweka, ni kusukumwa na mambo ya ugonjwa, na ugonjwa na watu. Kwa hivyo lazima watu wafuate ile protocols na ile amri ambayo imetolewa, tafadhali ifuatwe bila kusumbana na polisi. Mwiroreri wa Kameme TV no tuko tugitereta makiria muno ciege mainie na maundu ma megi ugitiri ro domwe na mihango ya muingi na mihango ya uthii wa na mbere thiini wa gitaro giki ni gitaro kia riuga kiri na county 14 county igiri cikiritwo thiini cikiritwo kindu gitwo lockdown no ni tuguthi na mbere na kunyitanira nake mohori maria megukoma makirumia nigetha tuko tukimenya makiria muno maundu uria meguthi na mbere na kwigarirwo no makiria muno no kiuga kirwo ati ona kindu gya kuhitukia kana maro ma kuhitukia guthi county imwe nginya kuma county nginya iri ingi ti ati ni kugitira ukuruki gya corona kire kirabatania muno ni kwigitira murimu uyu wa corona rere ngogicokia moro muno rungu wa studio kuri mundu gutumira kihumo kuma kaunti ya Nakuru ritwa ria kongetwo wa ngombo wa Maina kuriwe Maina kihumo egi wa ngombe ni gukiuhigia andu ciegie mare maragithie na mbere Nakuru mukiria fathaka wega haya tugithie Murang'a ngumenyithia ndagika 15 ciukite ngukunengira ciringi 60 ciringi 60 tukima kuria Murang'a no kana ndakethombe ngunengereria mbeca kana ngwira uria gwika nigetha tuko tugithie kuria Murang'a M-Pesa pay bill number ni 429393 429393 account name wandike Jaza utume igana rimwe pay bill number 429393 account name wandike Jaza utume igana rimwe nigukunegira ciringi 60 ndagika ta 15 ciukite mwe kwa imwe tukorwo tugithie kwi wa boy wa Mwangi nake tukorwo tugikimenya maria gituhariririe kuma kuria account ya Itang'a wa boy ni mwihoko wakwa wi thayu Murang'a irathie na mbere atia niä ndä thaä Maina kä humo na nä tå rairie mwaki tå tianangä te ndä ratheka nä kahä ka ngora haha karanjä ra getagwo Mwangi wa Magi kana wa Mangireti na karanjä ra gathomagä ra kå rä a Ndurumeni primary school na gekä rathi gä a gatatå kahä tå kahaga gakuä te må rå wa nyina gatuona karå gama kauga å yå nä å rä a ugaga wakä igua gatå rä u nä kä o rakora ngä theka na no wega nä kuonania ciana nä matwendete na nä matåthikagä rä ria muthenya wa umuthi Maina kä humo ndä renda ngorwo ngä gå tambå rå kä ria mamwe ma marä a marakunå ka gå kå kaunti ya Murang'a na ndä reciria ngwambä rä ria na å horo wa Fools Day kana må thä wa irimå nä tondå å må thä nä mweri ĩmwe wa kana wa mwaka wa 2021 na April Fools Day nä må thenya å yå na kä roko nä tå rokire kå henio tå henirio nä mwanake wä tagwo Joe Gathuya aingĩra ngurubu-inĩ ya andũ a mohoro atwĩra maguta nĩ maragũire na akĩandĩka nginya bei ya maguta andĩka bei ya betũrũ niĩ ndakena mũno ndauga rĩu no hĩndĩ twakĩhona nĩ tondũ tũgĩgĩthiĩ kuoya mohoro tũtigũkorwo tũgĩkĩrĩha ngarama nene ya maguta no ũhoro wa ma nĩ atĩ maguta matigwĩte macio no maheni magũkĩhenanagio nĩ Joe Gathuya na nĩ agĩtuĩkire wa gũgĩũkĩrĩrwo mũno nĩ mbatũni andĩki a mohoro matongoretio nĩ Martin Mwaũra na andũ angĩ na kwa ũguo we mwiroreri wa Kameme TV uratwirorera muthenya wa umuthi korwo wi maitho korwo wi cemba ndugetikire kuhenio umuthi ni April Fools Day ni njirega gutangatha rugano rwa mutumia wa haha Kongo-ini mwaka wa 2018 mutumia okirire akihurira mwari na arutaga wira guku Murang'a akimwira ni ndokira ndakora mwiri wa baba wanyu tondu baba wao ni akuite na agathikwo ndakora mwiri wa baba wanyu ni umburitio na wigitwo haha murango-ini mwari agituoya turi andikia mohoro na tukiharuruka ginya Kongo-ini ihenya muno na riria twakinyire muci ucio ndakorwo ngera Alfred Maina mutumia ucio athekaga konwo ngurai ya githeri no horo ucio tugituika kuutangatha na njira nene ni rugano rwari Kameme-ini na nitukimemerekia muno uria mutumia ucio akorirwo akihenia mwari nitwemenyerere maheni ma muthemba ucio umuthi ndukaheneke we mwiroreri wa Kameme TV na Maina kihumo imenyerere to ndaigua wa ng'ombe wa Maina he handu atukunyira atwirwo nawe ni agukorwo agikuhenia ndagika ingi mwya mundu gwetwo James Chai tucoke twarie cia COVID-19 ni murimu unyaririte bururi mugima to guku mwena wa Murang'a ni bururi mugima na nikio rona turaikara tukiohete turembeko twa maniuru na kanua na makiria muno andu aria tuhuthagira microphones ni tondu microphones ni iratuika nacio ituikite kindu gitagwo na githungu mutego kana death trap mutego wa gikuo ni tondu microphone ino na ingimihura ndawa iyo ndirahota kuingira thiini biu na nikio turerwo amemerekia ri othe matumagira microphone
makorwo makimenyerera muno uhoro wigie kuruta karembeko ni ugwati ni tondu wahota gukorwo uhuhie virus iyo ya murimu wa COVID-19 mihaka no mihinge guku kaunti ya Murang'a hena muhaka wi haria Blue Post no ni ukoretwo wi kiriro kinene hari aikari a gicigo kia ubunge gia Gatanga kuona Blue Post mwena wa Gatanga na ni mararemwo ni gukira makorwo magithie kuruta mawira haria mathiaga na nikio governor wa Murang'a Mwangi wa Iria arakoretwo akiaria na akauga muhaka ucio tuike wa guthongithio ukinye ruini rwa Chania macio no mamwe ma maria marakorwo makihanika guku Murang'a ni guthie na mbere na kuhura muriungo thiini wa kaunti ya guku kaunti ya Murang'a na nigetha ngorwo ngikumenyithia we mwiroreri wa Kameme TV mamwe ma maria maracungirira ngikwendithiria muthenya mwega wa April Fools Day na gukwira wimenyerere ndukae kugwa mutego-ini wa kuhenio handu-ini ha muhuri bica bitu Alfred Maina wakiigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wakabi Ngimuno makiria wa Wambui kuma kou Murang'a ni thengio ni tondu wa gukorwo kiohegie nginya mwiroreri na andu matige kuhenanagia ovyo. Haya, tiganetha cia mwathani tutingirigwo turi muthenya wa umuthi ni rwimbo rwa Kabura Joseph na renda nigetha ukorwo kiamukea rugambiro ruthie thimo-ini yaku inye *811 *502 hash *811 *502 hash wamukire rwimbo ruriku mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie ni tha ndaiguireirwo tiga ni tha ingireo kiara-ini onawe ni tha uiguireirwo ungienda rwimbo ruu tiga ni tha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811 *502 hash oringi oya thimu yaku uhihinye *811 *502 hash rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waiguire waliraya werundigite mwene na mwekwe mwetuko tukihiuka kuria rware kaunti-ini ya Nyeri wahu nguge nake ambite hema thitĩnji-ini ya ngari akorwo gitumenyithie maria gituhaririirie wahu ngunegererie mwaro kuma kuu kaunti ya Nyeri Negatho Maina wa Kiumbugo ikorwo ikiuga ni maande stage-ini ya 2NK ire ikoragwo haha stage ya kianda ni ici ni ngari cia guthie Nairobi igathie Murang'a igathie Thika na kuria kungi no riu kuma riria mutongoria wa bũrũri akorwo akiheana akiruta watho ati gutire matatu irikua gukira kuma kaunti ya Nyeri guthie mwena wa Nairobi rira kwaniria na muthuri wi haha hakuhi nani uge maritwa makucoke unjire kuma ine mutongoria wa bũrũri aheanie directive ya gukorwo makihinga hihi biacara ikoretwo ihana atia mbere atuthite hari kiuria kiu kingi ni wega hamaritwa njitagwo Icera John ndiciamani wa matatu cia kuma Nyeri igathie uthana ingirithia Nairobi na no njuge otoguo warikia kuga ni ati kuma mutongoria wa bũrũri ahinga bũrũri ni tukoretwo na thina mũingĩ mũno tuhana ta andũ a matatũ tondu maũndũ marĩa matatũ ikoretwo iramitaga hau kabere ta kũrĩha marũni gwĩ sustain onacio nĩ ũndũ wa gwĩthondeka nĩ maremire tondu nĩ mũihinda rĩu rĩrahe hau thutha nĩ twakoretwo na maũndũ ma covid twakoretwo hĩtwambia kũrikaba no rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aranĩire curfew ĩcokwo ngari iragirio gũthia taũni iria nene andũ maikare o kwao ta ithuĩ tumaga Nyeri mũcĩ ngari citũ cia 2NK 4NT na ici ingĩ nĩ twathia nayo na tugathie na Ikuru no kũguo othe nĩ kũremu koguo nĩ tũremetwo nginya nĩ kũrĩha marũni maitũ tutinegwa president aheana directive kuga atĩ nĩ nyuĩ bengi tondũ mũtũhete marũni ma kũgũra ngari ici mwambe mũregerie maũndũ ma kũrĩha rũni mĩeri 3 nĩgetha tũhote gwĩcokanĩrĩria ko nĩ ũrakora andũ aingĩ a matatũ ene orĩngĩ mambie kũrwara mĩrimũ ona magakuna makeuraga nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ maya marakoretwo hĩndĩ mambia kũrikaba kuma covid ĩrarĩ hau kabere wa kerĩ nĩ tũkoretwo na county government ya tũrĩhaga rates kana tũrĩhaga o mweri bairo nacio itiretĩkĩra kuga tondũ nĩ twakĩaga mbeca ngari ciagathi-rĩ ngari imwe ĩrathiĩ thutha thikũ 3-4 nao kanjũ nĩ yagĩrĩirwo tũconsider mbeca iria tũrutaga o mweri manyihie ko nĩ tũroria ona gavana witũ Mũtahi wa Kahiga Mwarimu onake aigue tha arore andũ a matatũ o ta biacara iria ingĩ itarĩ na maũndũ irĩhaga o mweri na ithuĩ andũ a matatũ ambia twahutĩrie mĩeri 3 tũtige kũrĩha bairo nigetha na ithuĩ tũhote
gweterithiria Nyawaira ndirari na governor chairman giki ni kiuria kia muthia tondu mathaa maitu ni guthira manathira arauga ati akui angari cia matatu kuma riria mutongoria wa bururi ahingire na rugendo rwa guthie Nairobi mukoretwo mugikua excess hihi niki kirathi na mbere hihi ni murakua excess kana niki kirathi na mbere no njuge governor no korwo atamenyete uria ground ihana ni aheo ndeto cia ngurunguru muno no ko ni atumia andu ake kana onake okeno ni ati kuma maundu ma moka ithuĩ tene matatu atongoria matatu ũrĩa niĩ ndimemba wa secretariat nĩ twekĩrire mikakati atĩ no nginya o ngari ĩkue capacity ya ĩtĩkĩtio nĩ thirikari na tũkĩiga sanitizers andũ mekĩre mask maũndũ macio mothe tũigĩte harĩ management citũ nĩgetha kuona atĩ nĩ twageria gũteithĩrĩria koguo maũndũ macio marerwo nĩ makũigĩrĩrwo tu nĩgetha county government ihote gũthiĩ na mbere na gwĩtia mbeca o ikĩmenyaga atĩ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku ko twĩ na ihoya rĩa kuga atĩ maũndũ macio amarore. Thank you. Thank you muno. Mathaa makwa ndero nĩ mathira no ũguo wagĩkorwo ikĩigua chairman agĩkiuga governor ya ndeto citarĩ nginyanĩru no ũkĩrĩ ũguo governor nĩaugire matatũ ĩrĩa yothe nĩ makwambĩka mũngũrũrio mararĩ na county commissioner hwainĩ wa ira makwambĩka mũngũrũrio matatũ yothe ĩrĩkoragwo ĩgĩkua excess tiga matatũ nginyagia center nĩ gũtunywo license na ndereba ũcio nake akorwo akĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Mwaro waku Maina wa Kiumo tondu mathaa maitu na Maina ni mathira gucokeria mwaro na mwirori wa Kameme TV dacenjie mutambo ntuko tukinyitanira mathaa macio mangi Sago wa Huangoge na kemuhuri wako wa Bisha etago James Maina kuma kaunti ya Nyeri. Maina wa Kiumo mwaro ni waku Gimoro makiria wa Huangoge mweko imwe kuma kuria Nyeri tuhiuke kuria kaunti ya Kirinyaga nake Wainaina wa Kieri ndimunengererie mwaro akorwo agitumenyithia ni marikwa tuharirie rucini rwa umuthe mwaro ni waku Wainaina wa Kieri. Athengi muno Maina Kiumo no tugwa iko gitariria muthenya wa umuthi kaunti-ini ya Kirinyaga turakiranĩria na matereba na arĩa makĩrũgamĩrĩire ũkui wa mũingĩ kaunti-ini arĩa makorwo magĩtuĩkania kaunti-ini cia Nairobi arĩa kwa ihinda rĩrĩ matikĩrĩ mawĩra kuona atĩ nĩ gũkĩhingĩtwo na matigĩtwo gũkorwo magĩgĩkua mũingĩ na ũkĩenda ũkĩanĩria magĩtũtarĩria hihi maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa ũkwambia na rĩtwa rĩaku no gĩtwĩre hihi maũndũ kwa ihinda rĩrĩ maikarĩte atĩa kũrĩ inyuĩ nĩ tũrakinya maũndũ nĩ mũhinyĩrĩrĩkĩte no maũndũ maikarĩte na rĩte mũgĩkĩenda rĩngĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩka. Marita makwa nitwa Peter Keiru mukaji wa hapa Kirugwea. Ithi Kirugwea kana Kenya twina thina mwingi muno ugonetie uchumi wa Kenya. Ya mbere ni ngwira president kanitha apingure kanitha ici apingire thina wa account ithano apingure tondu andu ara mangienda mangithi kuboya no maboyo rwari uthire no apingire kanitha na tutingiteethia undu uri onge mathatu twina thina mwingi wa mbia na indo ciothe nĩ nyongere mauta nĩ mongere indo ciothe nĩ nyongere irio nĩ nyongere indo ciothe nĩ nyongere turoria president kungiboteka ageria kubingura mipaka tondu riu ayekirite mbia mubuko ni thirikari ungienda kuma abothi keno kana othi Nairobi no gukora thirikari na ni ukuroka othi kurorathi kwa unde undu egite kire kirite ni thirikari ciake agikira mbia mibuko abingure ekera twethe kana mukakura tondu tuyabithiririe matereba amwe mayabute industry makabutwo maundu arangi maingi muno makabutwo nthini wa Kenya kwoguo arore ndarire narore eke kindu kita wa balance andu ma Kenya amarekererie kenda twikiata kenda tuonekana mukakura tuyabithiririe. Thank you muno methamo ndakuhe second ithano hiyo gitutaririe inyuĩ nĩ inyuĩ mũgĩkorwo mũkĩruta wĩra sector-inĩ ĩno ya matatũ gũkorwo mũgĩkua andũ wĩra ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ tũkĩringithania rĩngĩ twerekeire Easter na Easter rĩngĩ wĩra ũikarĩte atĩa kwa ihinda rĩ na ihenya. Amarĩte njĩtwo Francis Mithamo na niĩ ona atĩ nĩ gũtũna kĩeha mũno gũkũ tũ thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tondu ũmenye wĩra-inĩ witũ wa matatũ ithuĩ tuonaga mbeca nĩ long distance umenye tuma hapa Kirugwea tukathie Nairobi tukathie Naikuru no riu tumahingira mihaka biũ riu arĩa matigĩtwe nĩ arĩa mundu wa thirikari yani tugaga atĩrĩ yani ona taruma tereba na arĩa angĩ mothe ma sector ya matatũ maruga mundu abutĩtwo nĩ Uhuru nĩ mundu hacũra areyethera aya angĩ andĩkĩte ndarĩ ahuta mundu ona ũmwe no hacũra ciothe nĩ mũciinũki mũciĩ riu koguo turoria toko no ahote gũtũhingũrĩra mĩhaka na turetere ndawa yo na wingi guku thiini wa kaunti ya Kirinyaga tuthecwo nikio murimu uyu tukorwo na kiondu gya kwirigiriria no tukorwo tugikena muno iguru. Thank you muno Maina Kiumo no akigwa ni undu wa mahinda macio ni mawoni ma matereba kuma kaunti ya Kirinyaga na aya magikoragwo magituikania kuma guku mwena wa Kirugwea nginya kaunti ya Nairobi no kwa ihinda riri matikiri na mawira urakimakora mahurukite no guku thitĩnji tondu wira uria marakirutaga ndukiri kuo kuma kaunti ya Kirinyaga. Maina Kiumo reke gucokeria mwaro mwena wa kwa studio nitagwo Wainaina wa Kieri. Ngi muno makiria Wainaina wa Kieri kuma kumwena wa Kirinyaga rera tuthie kuria Laikipia no brene ne gumenyithia West Hill Shelters Limited
ani dia uma migoda na broti mara gwithira broti kule Juja Farm Kiambu County cia 50 by 100 na riganĩtie na the primary na secondary kundu kwina mai na thitima mathukuru na undu umwe na station ya Brithi kwina ngari cio kwi wa muingi na ni kuratanywo gwakwo barabara nene ya the Great Eastern Bypass undu umwe na wabici cia county na thoko thogora broti cino ciringi 300 kwina marihi ma kahora warikia kuriha ukanengererio title kuona broti noro muthenya hatari marihi koro makiria mariria kwitukira 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 0724 890 202 kana masira ofisini cia kuria Ruiru Town Getoba Plaza that floor room number 20 kurigani na Fegi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center building gorfa ya bere West Hill Shelters Limited Marakwera University today for your better tomorrow. Aya Juke nyinekererie na ciringi 60 na nigetha tumagwe muthoni wa kiere kuria Laikipia goka kunengera na mbeca na nigetha tuwita muthenya thie na ihenya M-Pesa paybill number awikire namba yo urona hau gicicio-ini giaku na nigetha tukorwo tugikunengereria ciringi 60 4293 account name marege kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 60 droka na ciringi 60 iria ukorwo nginegereria mundu witu wa muthia 429393 account name marege kiugo jaza Laikipia muthoni wa kiere araraniria na athaki a mivira na moritu maria makoretwo makigerera muthoni wa Laikipia muthoni wa kiere korwo ati Laikipia thengio muno maina kihumo ndirakwamukira wega kuma guku kaunti ya Laikipia na tugugikorwo tukimurika mathina maria athaki a mubira magikoretwo makigerana namo na oriri mihango ya uthaki nigikoretwo ikirugamitio kaunti itiganite bururi-ini na ngunyitirira na coach uria gwitwira hihi mathina maria aya athaki a kaunti ya Laikipia magikoragwo magicamania namo ni mariku kwanjiriria na ritwa ruri haria ni thengio muno ha maritwa ni Dan Musomba head coach Nyahururu All Stars tulira Atib Adman ni tukoretwo na mathina ma gukorwo kumariria covid yambirie andu sports tia ciacoka nomo kuri ona tumathina especially mwena wa athaki na mashabik rimwe ungirora ni ukoraga athaki ni marerwo makipu distance kana mathimwo na ugakora ringi kuri ona thina ucio wa guthimwo ri andu mathimwo camani na timu ingi ya kuma kundu kungi ugakora ringi athaki ao matithimitwo inyo ona mwathimwo warora mwena ungi ni mwena witu ithue ta coaches ni tugeragia kuiga athaki aya me hamwe ithue andu a gukunya hururu makorwo magituthakira timu-ini ino itu ya Nyahururu All Stars no riu kindu kiria kiratugia thirikari ni yaugire andu matikakorwo mari crowded handu hamwe na wamenya mubira macambiki maguka kuona mubira no nginya makorwo mari aingi so ni twageririe kwamba ku minimize maundu mau no bado maundu mau matiathirire tugiuka mwena ungi tukiaria oro mwena wa athaki ni mathina maria marabeco ni athaki rita riri athaki amwe aitu a Nyahururu All Stars ni marutaga wira na kuria marutaga wira ni mambire kurugamio ni undu wa murimu uyu wa corona makigeria kunyihanyihio koguo riu tungiuria muno thirikari ingituteithiriria ithuĩ ta timu especially thirikari ya Laikipia County ni kugeria gutu support timu ino itu ya Nyahururu All Stars na na uhoro wa mwena wa kiharo thaici kwambite kuhingwo no meke renovations nini iria cingiendeka guku kiharo ringi kurekebisha kiwanja hanini akorwo ni gwaka rangi kana changing rooms kuthondeka changing rooms na maundu ma kurora andu a mahenya thengio muno go niguo gugitaria guku kaunti ya Laikipia makihoya ati thaici uria gugikoretwo gukihingwo mathako na matiganite niguo agithondekwo na makihote ugwitwarithia muturire gwa gicokereria na njira ndayo uguo niguo gugitaria guku kaunti ya Laikipia na ngicokia maro mwena wakwa studio handu ha muri wakwa Bisha Francis wa wira yako ni muthoni wa kiere kuri o maina kihumo Agio muno makiria muthoni wa kiere kuma ku mwena wa Laikipia we niwe watutirihira muthenya wa umuthi gukorwo tukihungura matura-ini matiganite rekenegerane mbeca ciringi 60 429393 account name orega kiugo jaza utume ciringi 100 429393 muhotani no uyaletwo Pauline 0727 418 Pauline kwero atia Mutire na oru. We mwena uriku vai? Ndi mwena wa Kirinyaga. Ni wega. Ni ateweka Kirinyaga? Kirinyaga ni kuri mani maga. Uri maga gatwe.
mbembe na kahua. Okay. Nikugeretie jaza Ningugeretio ngeragia o muthenya. Ni wega ni wehotania ciringi 60. Thank you muno mani ndakena vai murathimwo. Karibu sana. Thank you. Ni wega muno vai ongeithaniria Kirinyaga. Wega muno makiria cio ni Volina kuma kuria Kirinyaga no watutirihira. Cigie jaza. 60. Rucio nĩ thigũkũ ũrĩa Bathaka wega kirathimo kĩanyene kĩgĩ igũrũ rĩaku Ngai akũgitĩre na akũmenyerere twaranĩria kiumia gĩũkĩte Wangeci wa Kariuki akĩoerera mwaro na niĩ nyambe gĩthinga mundu Njanjo Maina kĩhuma mũcera wa mbere ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa tha cia mwathani Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Kuma okiambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Ũgacokirie agĩthiĩ na agĩthiĩ ũngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kabati muone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya Njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca mĩgũnda ona kana ũtonga. Ndakwithia mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai twarĩ andũ a gũthira twarĩ andũ tũhũ nguraro-inĩ cia Jesu igĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku no ngũhewe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye *811 *229# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *229# nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu na Ngai witũ akũrathime. Thengio mũno nĩ ngwenda Mũrimũ ũyũ nĩ ũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twita Akenya nĩ tuonete ũrĩa COVID-19 ĩkĩte ĩgatwehereria arĩa twendete. Uchumi wa bũrũri ũkainainio na rĩu namba cia arĩa arwaru nĩ ciambĩtie kwambatĩra rĩngĩ. Thibitarĩ nĩ iraihũra. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Ũyũ nĩ ũgwati. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũteithia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Twĩkĩrei mask ũrĩa kwagĩrĩire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twĩthambei moko wega na maĩ na thabuni. Tiga gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Wĩtheme handũ hena mũingĩ. Bara ĩno nĩ itũ ithuothe niĩ nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona.
tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩ ũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku, o-install, o-register, na nĩ ũkũheo 20% discount wahũthĩra promo ya Kameme TV. Mwalimu Plus, building your child's future. Tunyitane moko tuthondeke gĩthiũrũrĩ nĩguo tũikare thĩ tũheo tũrũgano. Rũgano, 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 rũgano. Twarĩkia gũthoma tũteng'ere mũciĩ tũkaheo tũrũgano. Ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ wohetwo macegera. Akĩrwo gĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha. Akambata na rũgũrũ na agaikũrũka njerero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Werutire nĩguo ũngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ marutire wĩra ũyũ. Ndohetwo na mĩhitho ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma. O mũndũ akandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene. Ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri, rute igongona rĩa njino, rĩtuĩke ihorio rĩa mawĩra makwa. Gwatai ndaĩ. Twagwata. Gwatai ndaĩ. Twagwata. Gwatai mũgwatĩrĩirie nguo cia mwĩrĩ. Maĩ marĩ gũitĩka? Jenny. Matingĩoeka. Ndũng'ũ. Matiteng'eragio. Mwangi. Matinyuagwo. Asa Wanjirũ. Matirĩagwo. Asa Mwangi. Ndũng'ũ. Matiĩtĩkaga. Maĩ marĩ gũitĩka matiĩtĩkaga nĩ amenya. Ndĩna thimo. Ũria. Ndĩna thimo. Ũria. Cirĩ kanua. Kĩnyanjui. Tirenda. Nĩ amenya. Ciana mũrĩega? Cũcũ. Mũrĩega kana cũcũ? Mũrĩega? Cũcũ. Nũ ũratũhoithia ũmũthĩ? Nĩ Kĩnyanjui? Cũcũ. Kĩhoe. Ngai maithe tũoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa wa Jesu Kristo nĩtwoka mbere yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tuuga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe cũcũ mwega. Cũcũ wa gũtũraganĩra tũgano twega Mwathani. Mũkabe na thakame yaku Mwathani. Ririkana arĩa marakĩra mabarabara Mwathani. Arĩa me mathibitarĩ-inĩ Mwathani. Maririkane na thĩinĩ wa rĩĩtwa wa Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Thengiũ Kĩnyanjui. Ũmũthĩ mũrenda tũthiĩ kũ? Tũthiĩ thabarĩ? No ũmũthĩ tũtigũthiĩ kũraihu. Ũmũthĩ tũgũthiĩ o haha Meru. Atĩ kũ? Meru. Nĩ moĩ andũ a Meru. Tũtirĩ haraihu mũno nao. Nĩ ta Gĩkũyũ. Makĩaria rĩ, no ũigue ũndũ marauga. Ithe tiguo? Tunyitane moko tuthondeke gĩthiũrũrĩ nĩguo tũikare thĩ tũheo tũrũgano. Rũgano, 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 rũgano.
rogano, rogano, rogano. Riu hau tene tene muno ri Itha. Ni hari kairetu. Itha. Kairetu gaka ri Itha. Ketagwo Kiondodoe. Ati getagwo Kiondodoe. No ria Njeri auga Kiondodoe athukitie. Kiondodoe ri maikaraga na nyina. Ati maikaraga nao? Na nyina. Ndaririkana maikara na showe nyina ni akuite. Riu we atigirwo nao na showe. Ni maikaraga nao na showe. No Kiondodoe ri ndeciria horo wa Kiondodoe ndireciria horo wa Njeri. Kiondodoe eragwo ni showe atiriri. Kiondodoe irio ici ndagutigira ri ni ciaku we wiki urie uhune ndukaheane. Shosho ningi akamwira atiriri na ndagutiga guko muciiri ndukahingurire mundu na ndagutiga muciiri ndukaririe mundu. No Kiondodoe no Kiondodoe oyaga irio atigirwo tigwo Njeri wikaga. No Njeri ndekaga uguo. Njeri ni mwana mwega. Kiondodoe ari kairetu gatiari gatheki no ngwiciria ni gukenaga korwo gakenete muno gatiahotaga gukinderia. Riu atigirwo irio ni showe ri Kiondodoe oyaga irio gutie mundu oka kwao kumwariria akoya irio agathi na kubara gwetha mundu akuhe irio akagayana na mundu. Showe oka kumuria ri akauga ni ndeire no ni ngayanire na mundu njemanie nake bara. Showe akamwira Kiondodoe ithe ndirakwirire ndugatwarage irio bara na ndukaragie na andu toy. Akacoka akamwira Kiondodoe ndagutiga nyumba ri ndukarie na mundu. Oka agakora Kiondodoe ni aumire nyumba ni athire na kubara gwetha andu akwaria nao. Riu showe ni aigua anogete muno tao ni amenyaga ti andu othe ega. Ni muyo guo? Soso. Nikio igua mami kana baba wanyu kana shosho kana mundu ria muikaraga nake akimwira atiriri wathie duka uthiete duka ya ni duka yao ikoragwo ihakuhe ya ndoiga Kairogo kwa Mwangi ni hakuhe na Hairogo. Ni agakwira wathie Hairogo uthie urorereirie Hairogo na kiria ndiragutuma uthie ugure ucokete ndugathie ukigeithagia andu njira. No ne njui kuri amwe anyu haha merwo uguo no arithia kigeithanagia gitwarithagia mubara githakaga bara duka na yuma ya ndagika igire mundu akanina itha. Riu Kiondodoe ri niguekaga. Riu showe ri muthenya umwe ni arakarire akihingira Kiondodoe nyumba na akimwira ndikaigwe waritie na mundu ona no aigua na akihinga. Showe agikiumagara agithie athiaga gwetha ni athia kurimia migunda ya andu aria angi nigetha makione irio matiari na mugunda munene wa kurimia. Riu Kiondodoe ri nyumba ri irimo rigiuka nikigutha murango. Kiondodoe akiririkana njerirwo ndikarie. Irimo rikigutha ringi agikira rikigutha ringi agikira. Irimo niguo riaugire no wikuo. Kiondodoe ningi akiriganirwo ni erirwo ndakarie na mundu akiuga nenie akiurio ni weo. Kiondodoe agikerwo ndukihingurire. Aca shosho augire ndikahingure murango na ndikarie na mundu. Akimwira no ithe tandu ithe riu ndwanjariria ithe tutiamenyana. Aca njerirwo ni shosho ndikahingure na ndikarie na mundu. Irimo riria rikimenya gaka kairetu na niguo kerirwo ri na gatineka uria kerirwo ri koguo ndakera kahingurire ri no gakuhingura.
niguo ni ahota riu ona show ya hingana njari ni ahota kuhingura nake na thiini riu niguo irimo rikimuria ndukihingurire tuthake o tuthake tutiate ume nyumba akimera shosho ajerie ndikarie na mundu ndikahe mundu irio na ti ongeretwo ndageke ndakarie na mundu ndakahingurire mundu ndakahe mundu irio akera kirimo kiria oguo kirimo kimwira hingurira tu ni ndi mundu mwega ndi murata mwega hingurira kadodo ogwo